Taarifa hii sasa ni ya majonzi, ni kwamba hali ya wasiwasi imekumba familia ya Margaret Nduta ambaye aliratibiwa kunyongwa jioni hii nchini Vietnam baada ya kupatikana na hatia ya ulanguzi wa mihadarati. Kwa sasa serikali haijatoa taarifa kuhusu kesi hii baada ya kukiri kuwa ni swala gumu zaidi kufuatia kanuni kali za Vietnam zinazofungamana na adhabu kwa waliopatikana na hatia ya biashara ya dawa za kulevya. Laban Shaban na taarifa hii. Iliamuliwa kuwa tarehe 17 Machi mwaka 2025 saa 10:30 jioni ni siku ya Mkenya mwenye umri wa miaka 37 kukutana na mauti yake kwa kupatikana na kosa la ulanguzi wa mihadarati. Hali ya wasiwasi imegubika familia ya Margaret Nduta iliyoko Kiharu, kaunti ya Murang'a, wakijaribu juu chini kujua hatma ya binti yao aliye kilomita 13,000 jijini Ho Chi Minh, Vietnam, barani Asia. Mnamo Jumapili, katibu wa wizara ya mashauri ya kigeni Korir Sing'oei aliungama kesi hiyo ni tata na ngumu, lakini serikali inafanya kila iwezalo kuingilia kati. Huku serikali ikiwa kimya kufikia sasa, Sing'oei alisema Jumapili kuwa alikuwa katika mazungumzo na mwenzake kutoka Vietnam, Nguyen Minh Hang, kuhusu swala hilo. Aliangazia hofu ya Wakenya kuhusu swala hili na kusema kuwa serikali ya Kenya imeomba kuahirishwa kwa utekelezaji wa hukumu ya mauti. Nduta alikamatwa katika uwanja wa ndege wa jiji la Ho Chi Minh nchini Vietnam mnamo Julai mwaka 2023 wakati alikuwa akielekea Laos. Mamlaka zilipata zaidi ya kilo 2 za cocaine zilizofichwa kwenye mizigo yake. Nduta alidai alikodishwa na mwanamume mwingine kwa jina John kumpelekea dawa za kulevya kwa mwanamke nchini Laos na alilipwa takriban shilingi 180,000. Licha ya kujitetea, alihukumiwa kifo na mahakama ya Vietnam mnamo Machi 6 mwaka 2025 kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya, kwani Vietnam ina adhabu kali kwa makosa aina hiyo. Nduta ameshikilia kuwa hakuwa na habari kulikuwa na mihadarati ndani ya mizigo yake, akidai alichezewa shere. Familia yake iliyoko kijijini Karikwe, Kiharu, kaunti ya Murang'a, imesema walipata habari hii kupitia mtu asiyemjua na wamekuwa wakiomba serikali ya Kenya kuingilia kati. Serikali kupitia wizara ya mashauri ya kigeni imesema imejaribu juu chini kuhakikisha Nduta anapata kifungo mbadala chenye afueni, kwa mfano kifungo cha jela ama arejeshwe nchini kuhukumiwa adhabu isiyo ya kifo. Laban Shaban, NTV. Uhuru Kenyatta has saved the life of Margaret Nduta through a phone call. We don't have the fine details of the deal that him and the president of Vietnam have made. But as we speak today, the life of Margaret Nduta is safe. I said it here yesterday. Na watu wakakasirika sana. Ruto has no moral authority to save anyone from anything. There is no way a murderer, a killer, and an abductor of Gen Z can save anyone. He has failed to protect Kenyans in their own country. How can he protect Kenyans from abroad? Surely. And that's why it was painful for me to see Kenyans desperately turning to Kasogo to save Nduta. It was a lost battle if we kept our hope on Ruto. Ruto is only good in making deals of money and kickbacks. But anything to do with life, he has no concern. That one I'm saying today, I will say it tomorrow, and it is the truth. Hata wewe unakasirika kwa huu kweli, jaribu uone kama Ruto atakusave mahali. Hawezi. Hata enda hospitali uone kama SHA itafanya kazi, ujue Ruto cannot save you from anything. Kota githa ithika tu mwathani. Tuigwe ripoti ya mwanya. Mathaa make magwitwo Ngai tuigwe niguo wahonokania. Mathaa make magurutwo muoyo tuigwe niguo wamuturia tondu we niwe uturanagia muoyo. Ngai igwa thatu. Gitira muoyo ucio Ngai mwainda ringi. Give her another chance. Give her another chance. Tumuhe mweke onge Ngai atureraga andu. Ni kuri Ngai warugamirie maundu akimuhotanira. Ngai utangijigwa ugarure itua riaku. Muteithie tu Ngai witu. Kari andu aigana mwathani
maneka maundu moru no kama he mweke ongi kare andu igana Ngai mana kwihitiria Ngai no kama he hinda ringi. May you give that daughter of you another chance. Margaret Nduta tuhoere Margaret Nduta twambe tumuhoere nigetha bururi ucio arenda guitiro hinya wa mahoya urute wira na wale mekire giko giki Ngai aromaima thutha na ndakamahe thayu thiini wa ritwa ria Jesu acio moire mbia makimwenia nĩ mekumutwara bururi wa nja no nĩ mamenyaga mathi kumutwara gĩkuũ-inĩ yarĩ njĩra ya kũmahĩtũkĩria ndawa cia kũrebia nĩ tũretĩkia Ngai witũ ena hinya na nĩ ekũgarũra ũndũ ũcio. Rekei tũhoe moko maku igũrũ na nĩngwenda wambe ũtumũre kanua gaku ũmũgwete na rĩtwa Margaret Nduta tuge nĩ twarega roho wa gwitũ nĩ twarega roho wa kũnyarĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai Mwathani witũ Jesu Kristo nĩwe tũũraga tene na tene Baba nĩ tũroiga nĩ wagĩrĩire Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Baba gũtirĩ Ngai ũngĩhana tawe wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũiguaga nĩgũkorwo ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe witũ nĩ ũtwendete ũtwendemeretwo Mwathani nĩkĩo tuoka mbere yaku ona mbere ya kĩgongona tũgĩgũthaitha Ngai marĩ marĩ muoyo nĩ tondũ wa Margaret Nduta ũrĩa ũkoretwo bũrũri mũgeni ũrĩa ũrenda gũtuĩrwo gwitũ Jehova Ngai nĩ ndagũthaitha ithe witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ mũiguĩre tha Baba mũririkane Mwathani ririkana mwana ũcio tha ciaku Ngai iramũkinyĩrĩra kĩrĩro kĩrĩa kĩna aciari Jehova Ngai etĩkĩra kũmehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wewe Ngai mũnene wewe Ngai mũiguaga wewe Ngai kĩhoti nĩ twagũthaitha Jehova ririkana mwana ũcio Mwathani no wagĩra kĩhoto gĩake nĩ tondũ ndarĩ na hinya no wagĩra kĩhoto gĩake nĩ tondũ ithe witũ wa kũhũthĩrwo no nĩ atĩrĩrĩ Ngai Margaret Nduta Baba twamwetia bũrũri wa Kenya twamwetia bũrũri wa Kenya Margaret Nduta ithe witũ ndegũitwo ithe witũ ndekũragwo roho wothe wa kũmũita roho wothe wa kũmũnyarira nĩtwaregana naguo nĩtwaregana naguo roho ũrĩa waitaga andũ roho ũrĩa wohaga andũ maica nĩtwaregana naguo nĩkwagĩra bũrũri wa ũgeni ndegwaitĩra bũrũri wa ũgeni twamwatia bũrũri wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wewe Ngai mũnene andũ arĩa othe mahũthĩkire Mwathani ithe witũ makĩmũhũthĩra Baba makĩmwĩkĩrĩra ndawa cia kũrebia nĩgetha mathiĩ magatũke nake Margaret akũrĩ njĩra Ngai wakwa ndagũthaitha andũ acio romaima thutha andũ acio romaima thutha ndũkanareke makagĩe thayũ ndũkanareke makagĩe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ruo rũrĩa bamĩrĩ ya Margaret ĩragera nĩtwagũthaitha Ngai ithe witũ mehererie ruo ithe witũ mehererie ruo mehererie ruo Jehova tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwĩhokeku ĩjenti arĩa mahũthĩkaga arĩa maratwara andũ na nja nake nĩ ũkora ithe witũ magunĩkaga kũiya andũ na njĩra ĩyo Mwathani nĩ twagũthaitha njĩra ĩno ĩramenyekanire Jehova reke kũrore o mũico wa ĩjenti othe Baba arĩa mahenagia andũ arĩa matunyaga andũ twamatũmĩra mũraika wa kũmenyerera wa kũmagithia thayũ biacara icio marutaga cia gũtunya andũ makiuga nĩ megũtwara nja Jehova nĩ twaihurunja twamagithia hinya twamagithia customer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa marĩ muoyo nĩwe ũtũũraga tene na tene nĩ twende kũrĩ ĩjenti ega Baba acio ithe witũ ũrorũgama nao no aya mahũthagĩra andũ arĩa angĩ
horia thimo akimagacenjia ofisi Jehova nĩtwagũthaitha wĩiguanagĩra tha reke andũ aya ũkinya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tuoya moko maitũ na igũrũ Baba twagũthaitha tumothe kĩgongona gĩkĩ no kĩnini ona no gĩkorwo gĩtarĩ na ngumo no nĩ atĩrĩrĩ Baba Magreti ithe witũ Magreti Nduta ndaiguaga tondũ wa ũingĩ wa andũ ndaiguaga nĩ tondũ wa ngumo no nĩtwagũthaitha Baba tũigue tũrĩ gakundi gaka kanini tũngĩigua bũrũri ũcio Magreti Nduta tũigue nĩacenjeirio thitango yathitagĩtwo nayo acokie bũrũri wa Kenya nĩtũgũkena Ngai nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wĩ mwega tondũ wĩ mwĩhokeku tũngĩigua Jehova thirikari yako Baba nĩaranĩirie na thirikari ya Kenya na tuone Mwathani Magreti Nduta acokete nĩtũgũgũtĩĩa nĩtũgũkwambararia Ngai wale marĩ muoyo tũhoya ũiguano kĩrĩa kĩũru Baba kĩeherie Mwathani mwana ũcio arathiaga gũthũkũma eteithie na ateithie andũ ao no arakora ithe witũ kwĩna ũru ũramwoheirie thabarĩ-inĩ ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩkũranĩra ũru ũrĩa ũmwohetie Mwathani ũromũteithia ũru-inĩ ũcio kwĩna ihonokero tondũ we wĩ Ngai mwega igoti rĩu rĩratuire ũguo Baba nĩ tondũ wa kũnyarara mwana ũcio na kũmũtĩĩra maũthĩ tondũ nĩ wa bũrũri ũngĩ Baba nĩtũĩ kiugo gĩaku nokĩo kĩa mũico na kiugo gĩaku nĩ kĩama ũguo nĩguo rĩu twahoya tena wetĩrio tũĩ nĩwaigua ũkũhingia na nĩũgwĩka maũndũ mega nĩtũnyĩrĩire Ngai ya mũriũ na Roho Mũtheru twahana twetĩkia